Murukwenda kurakara ni arakare. Wale wakukasirika wakasikia vibaya na wapi? Macani. Ukana mwonde. Noni na stoko. Noka uge Mario uketa na mone modurenda. Riu ni mathira maria mothe uma namo. Enda riu matarire haha nguoni. Nitoka taroro uyu uga atiriri ni ndiuma na kindu na nie endagia macani na uga kumagira to ndari na kindu aheane macani maya ciana ici nyu ai moko na iguru endagia macani endagia ati aruta maya magana meri ma 50 endagiria ko ona haria winamo fiu ndiuke na macani 10 Dueka wega idhiru kahea na macani maya ni tarora utiraga ugithie uruga ati economy ti njega eni woguraga kondo indo cia goro maya mothe ni 250 coke matige guku na gwaku gutire uthie ukagure turia tunini 250 hau ruto arokira hau thina ni ruto ana niwe egithe tiwe ni tondu una maya mothe maya no manyuo mwaka marendio 250 so yuhewe nawe wa macani aithe ndeka wega biũ mũndũ gwake gũtarĩ na macani agama nengera ũrĩa akũhe 250 ôi mày okay abone ana macione ihenya nguonie nekera mundu urenda ni riu ni mugurire mana nugi hena ungi ukwendaga macani negera uria na John Place mundu akoya meri ni matano ni oya matano oyekera John Place meri uri haria thutha bro ako pale na wacho ine wina mbeca tahi tai munengere negera uria tai mwire akunengere magana matano John Place mugurire meri ni magana matano tai Mati ndwenda tai ane wahikanirie kwanja we ndurehe ni agukuriha karago mwire ande mugurire stoka akirigire ni ndiurehe mage 10 unengere uyu ne komugurira reke ngwire ndirenda reke rehe macani 10 neni wena moe macani 10 murukwenda kurakara ni arakare wale wakukasirika wakasikia vibaya na wapi macani ukana mothe noni na stoko noka uge Mario uketa na mone modurenda riu ni mathira maria mothe uma namo enda riu matarire haha nguoni one mane maria ukuheanite ahikia gukwe thayu we na mbeca riu Ngai akohe mbeca ri Ngai akohe mbeca no nginya tukuhe ndia ya gucihuthire do turure
Nduturule mothe brother. Ono gutaratara. Ndakora turagura nginya dead stock. Ehe. Isineke. Girigiri na magana matano naguo. Aya. Wewe mutumire girigiri. Omutumire girigiri. Boga ne girigiri na magana matano. Eni. 2750. Aya. Mashani maya mothe eri. Tukumagura ngiri icio ithatu matwarwo kuria Emmanuel. Etiwega ciana ikanyue. Eni. Eh. Okagunie. Taratutu. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 times 5, 600. Etiguo. No watumirwo ciringi ngiri igiri na yo ngiri ndakune. Riu tutu ni 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Niguo. 12 times 50 ngiti magana matandatu. No raigo ni akorĩa magana matandatu na ihenya. Mundu wina mbeca. Aya eheria ngurihe. Tokia haria ikiro haria ngonia-ini. Keciana ikanyue. Nasiringi kana ria 120. Riu ucoke uheo. Hena mutumia wi haria ukugurite macani. Eha. Uyu muhurire irohero wega. Onake make auga ndekwenda kumanyua mathii makanyua Emmanuel. Mutimuhurire rohi biu. Ona macio orehe. Ona uyu make ndekunyua. Magana make matano makanyua Emmanuel. Ona uyu make ndekuinukia. Ona mukuinukagia niki. Ona uria. Ona muthuri uyu make ndekuinukia makanyua ko. Emmanuel. Ena mundu ngiraigua ndekuinukia marehe. Yeni makane kuhoya ni. Ona muthuri uyu ndekunyua. Kama kanyua Emmanuel. Ana ukibigwa ndekona makanyua gwake. Yeni ya makani. Ehe imakanyua na kou. Rimwe hurire irohero wega. Santi, masani macio mathii maiguo haria muigaga. Acio riu ni kanitha. Ni ma kuria children's home. Sawa. Riu heo gati haha. Heo gati mathiko-ini riu. Oya, brother oka. Agira magi. Reti kora yu. Kara haria wahota kuhonoka. No tuhote kugura macani, no iko ria kuhonoka riki. Eni. No nginya wonanie difference yaku na aria marathinikira haria. Mtateseka kabisa. Wenye wanauza pale endeleni tu kuteseka. Mmoja wenyu ameinuliwa na Mungu. Na mukira kale mwanyo baloretio ne Ngai. Ni kwa mukenerera. Okay murendio ne nyuno turi uka kumugurira ni sawa. Ni tumwendete. Kana hau brother riu. Riu na gitio kinene ndirenda gwita ndungata ya Ngai. Itanengera kanitha. Mutumia uyu mwene kioneki giki kinene yo. Reverend Esther wa Kabiru. Niwe ndirenda gwita haha. Nigetha atwaririe hanini tucoke riu tunengere kanitha. Nindamutwarithia wega. Ni mwarakara. Ono ngirakara ni haku. Ono ni gugikwira atia. Ni no kugirie kurakara. Nithe gukenana kurakara ni itwa riake. Ya mundu etiguo. Riu ukira ituge ni tha kibuko kimwe reverend atugeithie. Ukuruka mai na iguru. Utikamuna ro uguo na ni njui. Horogo.
ndamwenda sana na ni tondu ni ndakwira mundu hindi ria aranyona na hindi ria araigua umenyage ni ngutiite Ngai akurathime.